Ngai anagũteithia na ona rĩu no egũkuonekanĩra rĩngĩ. Kwĩ maũndũ rĩmwe makoraga o ũmwe witũ, mamwe twanamona na mangĩ merũ tũtarĩ tuona. O ta mũndũ tũkanyitwo nĩ guoya na tũkarigwo tũkũrĩra nakũ na tũkorwo nĩ hinya mahinda-inĩ macio. Nĩ thomete na ndanathoma gwĩkĩra ũndũ ũyũ hakiri-inĩ ciakwa atĩ rĩrĩa maũndũ maya mangora ngaririkanaga atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ acenjia na ndarĩ hĩndĩ arĩ andiga. Angĩkorwo nĩ andeithirie matukũ-inĩ marĩa mahĩtũku, ena hinya wa gwĩka makĩria o rĩngĩ o ũrĩa ekire. Thiri nĩ kũhota magerio na mĩhĩnga ĩrĩa ĩtwerekeire na gũikara na wĩtĩkio na mwĩhoko na kũgĩa na ũcamba. Kũgĩa na ũcamba nĩ ũndũ wa bata na wa hinya, na harĩa hanene ha mwĩhoko nĩ kũririkana ũhotani ũrĩa wanakorwo naguo. Rĩrĩa Daudi erekeire Goliathũ ũrĩa warĩ mũnene ta irimũ, nĩaririkanire na agĩcokeria mũthamaki Saũlũ. Samueli wa mbere 17:34-37. No Daudi akĩĩra Saũlũ atĩrĩ, Mwathi wakwa, nĩndĩithagia ng'ondu cia baba. Rĩrĩa rĩothe mũrũũthi kana nduba yanyiita kagondu kuuma rũũru-inĩ, ndĩmĩrũmagĩrĩra, ngamĩtharĩkĩra, ngahonokia kagondu kau. Nyamũ ĩyo ĩngĩnjũkĩrĩra, ndĩmĩnyiitaga mũmero, ngamĩhũũra nginya ĩgakua. Nĩnjũragĩte mĩrũũthi o na nduba. Ũguo noguo ngwĩka Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu, ũrĩa ũranyarara thigari cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani ũrĩa ũũhonokagia kuuma kũrĩ mĩrũũthi na kuuma kũrĩ nduba nĩekũũhonokia kuuma kũrĩ Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩgĩcookia atĩrĩ, Nĩ wega, thiĩ, Mwathani arokorwo hamwe nawe. Mwathani arokorwo hamwe nawe. Ũcamba ũyũ ũrĩa warĩ na Daudi ũkĩmũteithia kũgĩa na hinya ũndũ-inĩ ũrĩa wamwerekeire. Ũrĩa tũngĩthoma kuuma kũrĩ Daudi haha nĩ atĩ rĩrĩa rĩothe ũrĩcemanagia na ũndũ kana ũgekora mbaara-inĩ na ũndũ mũna o na mũnene ta Goliathũ, ĩtĩkagia atĩ Ngai oro ũcio watũmire ũhootane maũndũ-inĩ marĩa mahĩtũku, nowe ũgũkũhe ũhootani o na rĩu. Waririkana atĩ Ngai ũrĩa ũtungataga e muoyo na meciria maku mone ũhootani mbere, nĩ ũkũgĩa na hinya wa gũcemania na marĩa me mbere. Wĩna ũndũ ũrĩa ũgũtoretie ũmũthĩ, ũrĩa ũrona ta ũtarĩ na njĩra ya rĩũrĩro? Nĩũĩ atĩ Ngai o ũcio wekaga ciama iria tũthomaga ibuku-inĩ rĩake itheru, nowe Ngai ũrĩa wĩ muoyo ũmũthĩ? No eke kĩama mũtũrĩre-inĩ waku. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũmwĩtĩkia, na wĩtĩkie na hinya. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 14:21. No rĩrĩ, nĩngwĩranĩra atĩ o ta ũrĩa ndũũraga muoyo, na o ta ũrĩa riiri wakwa ũiyũrĩte thĩ. Nĩ tũrathoma ũrĩa Musa ekire. Kaĩ nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega ĩ, kuona kĩama gĩkĩringĩka ĩ. Tondũ ũyũ ũtaarĩ mũiganu, nĩ ekire o rĩngĩ. Makĩringa iria rĩa Jorodani. Joshua 3:15-16. Kwarĩ hĩndĩ ya magetha rĩrĩa andũ moimagarire moimĩte kambĩ-inĩ nĩguo makaringe Rũũĩ rwa Jorodani. Hĩndĩ ĩyo rũũĩ rũu nĩ rwaiyũrĩte mũno o nginya rũkoina. Athĩnjĩri-Ngai nĩo maatongoretie andũ, makuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa athĩnjĩri-Ngai acio maakinyire rũũĩ-inĩ rwa Jorodani, magĩtobokia magũrũ mao maĩ-inĩ. Hĩndĩ o ro ĩyo, maĩ marĩa moimaga na mwena wa na rũgongo magĩtiga gũtherera, magĩcokanĩrĩra handũ hamwe marĩ o kũraya, hakuhĩ na itũũra rĩa Adamu, rĩrĩa rĩakuhanĩrĩirie na Zarethani. Maĩ marĩa namo maathereraga marorete Iria-inĩ rĩa Cumbĩ magĩtiga gũtherera o biũ, nao andũ magĩkĩringa mang'etheire itũũra rĩa Jeriko. Ngai nĩwe wagayanirie Iria Itune nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli rĩmwe na agĩcoka akĩgayania Rũũĩ rwa Jorodani rĩngĩ nĩ ũndũ wao. Ũndũ ũrĩa wĩ mbere yaku ũmũthĩ no ũigue taarĩ harĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ Iria-inĩ Itune. Na mbere gũtirĩ na njĩra, thutha kana mĩena yothe no nduma. Ndũramenya ũkũhĩtũkĩra kũ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ Ngai o ũcio wamaheire njĩra Iria-inĩ Itune nĩ egũthondeka njĩra mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ ahotire gũthondeka njĩra o ta ũrĩa eekire harĩa honekaga ta hatangĩgĩa njĩra, na no eke kũrĩ we o ũguo eekire mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo, wĩ kuo na ũgaakorũo kuo rũciũ. Malaki 3:6 ĩroiga, Niĩ nĩ niĩ Mwathani na ndicenjagia. Ndũngĩmenya kana o na wĩcirie ũrĩa arenda gwĩka, no nĩ egwĩka ũndũ. Anagwĩkĩra na nĩ egwĩka o rĩngĩ. No ũririkane Isaia 43:19, Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka, o na rĩu nĩũratuĩka, na nĩũkũhota kũwona. Atĩrĩrĩ, nĩngũthondeka barabara ĩtuĩkanĩirie kũu werũ-inĩ, na ndũme njũũĩ igĩe kuo. Tiga gũkua ngoro, ũyũ tiguo ũndũ wa mbere ũrĩa wanakũinainia. Wanahĩtũkĩra maritũ kũrĩ maya. Umĩte kũraya na ndũkinyĩte haha nĩguo wage. Nĩakũĩ, nĩoĩ mabataro maku na kwoguo tiga kũrora marĩa mahĩtũku kana kĩrĩa ũtete. Ngai nĩarariũkia. Rathimwo mũthikĩrĩria. Ngai nĩ mũnene na nĩ arĩ hinya, na ti atĩ nĩ egũthimĩra merirĩria maku, hĩndĩ ciothe akoragwo atũthikĩrĩirie na agatũhingĩria merirĩria maitũ maingĩ. Bibilia ĩroiga thĩinĩ wa Johana wa mbere 5:14 nginya 15, ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ na ũmĩrĩru harĩ Ngai, nĩ ũndũ twĩ na ma atĩ nĩ atũiguaga tũngĩmũhoya kũringana na wendi wake. Angĩkorwo nĩ tũĩ na ma atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Amwe aitũ no manyitwo nĩ mĩtego ya kũũria Ngai atũteithie he tũũndũ tũnini, na rĩrĩa maũndũ manene matũkora, tũkageria gwĩteithia na ũmũndũ. Tũrerwo atĩa Bibilia-inĩ? Thaburi 147:5. Mwathani witũ nĩ mũnene na nĩ arĩ hinya, ũũgĩ wake ndũngĩthimĩka. Ndũgakĩgerie gũthima hinya wake. Ngai ena hinya wa gũcemania na ũndũ o wothe, wa andũ othe, na ũngĩkorwo ũrĩ mũnene, ona ũngĩkorwo ũrĩ mũnene atĩa. Nĩ atwĩrĩire atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩtũtiga, na twagera he Jesũ, ciĩranĩro ciake nĩ ĩĩ na amina. Akorinitho wa mbere 1:20. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ akĩrĩ kũ? Mũrutani wa watho o nake e kũ? Ũrĩa waragia na ũũgĩ mũingĩ wa matukũ maya o nake e kũ? Githĩ Ngai ndagĩtuĩte ũũgĩ wa thĩ ĩno o ta ũrimũ? Mũthikĩrĩria, arĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ atĩ twanona Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ. Twanamuona wĩra-inĩ witũ, twanamuona agĩtũhe ciana na agĩtũmenyerera, twanamuona agĩtũruta hatĩka-inĩ nene. Gũtirĩ ũndũ tũtarĩ tuona Ngai agĩka. No arĩa menyitagĩra maũndũ na hinya wao, moigaga nĩ kũmenya kwao kana kwĩrutanĩria kwao. No arĩa moĩ Mwathani nĩ moĩ atĩ hatarĩ Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩhoteka. Ũguo Ngai nĩ arariũkia na nĩ egũgwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ. Mweterere o ũmwĩhokete rũgendo-inĩ. Rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria.